Thengio muno makiria gakihoka na urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ngwiraga muthenya wa kiumia riria ndiri guku ni ngoro ngikurehera mugeni twako tukiaria maundu matiganite megie bururi wa Kenya na maingi maria mathie na mbere thiini wa bururi wa Kenya. Muthenya wa muthi ndina gikeno ni amuntu nyitanite na mubunge umwe kuma kaunti-ini ya Naikuru uria atucereire niguo tukorwo tukiaria maundu maingi megie kaunti ino muno makiria megie aria makorwo makihutio ni mutino wa demu ya Patel thutha wa muniko wa demu yo na muthenya wa muthi ni gikeno ni undu wa kuguka ora haria mbere utumenyithie we ni weu na kuria umite. Na thengio bwana Mwiruri niguo wa mbere ni gucokia ngatho ni gukinya guku ceceni yanyu niguo gitagwo Kĩnũthia wa Gacobe niguo ni mũmbunge wa Subukia na njiarirwo kũ Subukia niguo maitora ritagwo Kĩnjabi niguo stroke Nyoro athomera cukuru witagwo Land of Victories kathie Bahati PCA niguo kathie Kisanana shawa gathie Kenya Institute of Management na gacoka gathie St Paul University kabisa na idarire nyitiriire itura ria Subukia. Thengio muno makiria mheshimiwa wa kahinda ka wiki imwe hetuku maundu matiganite ni makoretwo makiyumiria ringi ukona muingi wa Surai ukirurungana na ndiwe kana gwa kahinda gaka kihoto kia aria makorwo makigomerwo ni mutino uyu nikionekanite kihoto gitikironekana biu niguo ndu wa mbere twambire kuuga utuiria wa mbere wiko na utuiria ni urathiaga na mbere niguo na ngwiciria kahinda gatari karaihu ni ronire DPP auga andu acio manyitwo na maranyitwo thutha wa utuiria na koguo tukuhukwo ati kihoto ni gikuonekana nema koguo we mwena-ini waku wikite atia gutigira ati kihoto ni giakorwo gikionekana mwena-ini wakwa ngoretwo ngipressurize ati investigation ciothe cieko kurari na honge nyingi muno cia gwika investigation niguo tondu tiga ofisi ya DPP na andu aria magirire no gukorwo magika ta ofisi ya CID ona aria manyitire honge cia mai no marekaga mautuiria mao na marorwo ringi ni marathia makoneka ni maronekana ni maranyitana niguo makoneka ni mahanaine makoneka biu mundu wakomire wira-ini wake niguo ringi mwene mugunda na ringi ona andu aria manyitagirira honge icio tandu metagwo warma niguo tondu ni magirire ni gukorwo magicera ku hinda kwa mahinda niguo magika kindu gitagwo ku monitor inspection periodic inspection niguo niyo maheanaga license na ringi matirahotete gukorwo marini wite license icio tondu wa gukomerera wira-ini niguo kaingĩ na kaingĩ ni wonaga andu aingĩ a thirikari ni matua maundu maya ta matagiriire mundu aheo wira agakoma kana ringi gwakora ona kuga chagacaini ni gugithiaga mahaki niguo mundu akinya wabici ageciria ni akinya kurigire no ringi ndarakinya haria hagiriire tondu takoma maundu mau mothe ni mahotete kurorwo ringi ni tungiagiririe niguo kugiriria ni kwaya ukira konia ni horo ma mheshimiwa ni tuonete andu aya makinengerwo kana makiheo 50,000 ndio kana giki nikio kihonia kana giki nikio kihoto andu amagirwo gukorwo makinengerwo tutanakinya kwamba kwariria ro wa 50,000 ri na kwambite kurutwo mbeca ingi hau mbere niguo ni gikundi kia mutharaba mutune niguo gya guteithiriria andu acio tondu thirikari yaugite kana ithuothe na aria twanyitanagira ri tugite tuwega andu acio kumaiga thiini wa camp niguo issues cia IDP ndithiraga tondu kuri andu aingi makorwo magiukira uguo tukiona atiriri reke andu acio tumethe kaundu mangika niguo mahotire kurutwo cukuru-ini makiheo ciringi 30,000 niguo wothe wakomborete nyumba nake mundu wothe wari na nyumba twetaga semi permanent house akiheo 50,000 na mundu wari na nyumba permanent house akiheo ciringi 100,000 cia guthi gwetha nyumba handu akombore handu bangikara na andu ao agicoka makiongererwo indo iria a Kenya matuhete kigairwo cikia otire kumatwara mieri 3 niguo twanjiririe kaundu kau kangi ucio ngirwo hakuga wa ciringi 50,000 hindi ria andu acio hindi ria kwagia mutino toyo thirikari ni irutaga ciringi 50,000 niguo waro makwirwo for example thufukia gwakuite andu 70 niguo 47 tirira ni kuracokire kuroneka ni gwaku ungi niguo koguo marahinga 48 koguo yaheanaga ciringi 50,000 cia guteithiriria andu acio niguo mateithiririe no toro wa kawaida niguo no turi hau gacagacaine county commissioner na mubunge turiganite tura nake tondu gwiciria ni harehete ngahiha
na gwako kwina haro ringi mugiikaniria miario gatagati gaku na mumbunge wa Bahati ndio kana uhoro uyu wigie go compensate andu aya niguo ararehe thina kana kigwathi na mbere wa mbere nyambe njokeria wa Kenya othe ngatho muno to ni manyitire mutino na njira ya mwanya muno niguo na magito support muno nita mumbunge wa Subukia ndiri mundu ngiritie gucera gwakwa niguo aca nditikiritie andu othe na ngahihe no raigwe kiumira ri mweshimwa ngojiri ni okite gwakwa ta maita ta meri niguo na kanjira ni okakuhe andu irio na kanjira ndimukaribishe niguo ndimunyite ogeni na nyamukire niguo ngamukira ni okite ringi kurehe medical camp na ngamwamukira na tuweka kindu gitagwo cost sharing between me na him niguo na horo cio kagagacirira muno niguo no wiki irahitukira muthenya wa Aramithi ni ahotete guka mena county commissioner kurehe ceki county commissioner akirehe ceki ya 50,000 ri no makanyitana na mwene mugunda niguo ati ni mekuri handu niguo na hau niho gahi haitu irokira okay kiuria giakwa ni atiriri niki giatuma mumbunge kuma na nja oke atuike ni wa negotiate andu akwa okay atakwe ni akwirite ajirite niguo uturimo tuoe matuhithite ni moyo nduria mareka ne ugumania niguo na kiria maraheana tikitikirika to ni njira ria tagirire na tondu ndu no anyito ni thirikari nene tondu nderaga andu atiriri uhuru ni okite mathiko ndokite mathiko okite kuheana total commitment ya thirikari PPP mwenyewe ali ground kuonania atiriri thirikari ni committed kuhakikisha kwamba kihoto kia andu acio nikionekana no riu haro itu hari roki ni kuria atiriri niki giatuma musainithia andu agreement matiwe niki githiini niguo gitire kindu maiguithanirie andu aria mahuthirirwo ti aria mari athirua mahuthirire committee na andu angi matagirie gukome committee niyo na niyo maratetera aria angi na guikinya ni kuone go sign agreement kana discharge form ya kuri handu acio ri ona mwathiriwa ni agire no kuona wakiri niguo gutire enero corridor wahuthirirwo koguo ni kinyume cha sheria na nikio muingi uyu kiuga kana gwitwika mweshimwa ndenda unjira kana uhoro wa mari kwatwika andu aya masainithagio mbeca cikia hinya ni uhoro wa ma niguo maciamukire uhoro ri uriho ni atiri andu acio neta masainithio kia hinya niguo tondu cira ucio macirie kuma thaa 4 nginya hakuhi thaa 8 mena county commissioner DC wa area niguo na mashifu na Kimani Ngojiri niguo na andu acio ni maregete no maregari muheshimu ucio wa itura ria kogitwo Kimani kia Ngojiri niho turacirira muno niwe wa matindikire fiu nginya kimera watho wa hiti ehitukaga na kiria kioneka na no andu acio makiriona niguo magitikira ondo group yemo yao ni maregire no ni kwibesha itikiraga thutha ucio ni mwanire na muheshimwa ucio na twaranirie na mweshimwa ona tututha ucio twaranirie muthenya ucio hwaine niguo hindi ndamenyire kiria gikuria yake na ndamoria ri ndiciragia muthuri wa miaka teo no akorwo akinjokerio koguo ni mwaikanirie miario itari miega na twaikanirie miario itari miega okay akiuga mundu othe no huru gucera kuri agireire ni ndiri na thina wakwa ni atiriri niki giatuma utuike ni watumika andu akwa maheni niguo no gudigitikira okay wahata mweshimwa na mumbunge wa Subukia we kihoto kirio kana ungenda guthia tena mbere kana ungienda andu aya makorwo makigomirwo ni mutino uyu wikiki atia tukirikiria undu uri uriho ni atiriri thirikari iriho ni yerutire kumateithia na ke mundu ucio ni muikari waku ni mwene mugunda niguo na cira we igotine ni njui kihoto ni gigutuo bata ni kihoto kia andu acio kioneke mahote guteithiririo macoke muturire uria maraikaraga nao ati andu acio ingi ka wira mugunda-ini ucio thengio muno tukikiuga to marutaga ku ni aturite ekite wega ri tukiriugamina mehia niguo mutino tondu kana Kenya riki tondu tokuo gwiki Kenya ni nene na tungia kuoya makinya maria magirire especially niguo mahongeire ciagire ni kurumirira na kuheana license na kuinspect kundu kuu ri ni magire ni kwirwo ikinya riri muno tondu ko ni marutite wira wao tutirakinyite ha thengio giriria ni kuhonia niguo thengio muno mweshimwa ndakira mundu ni undu wa kuguka wakinya kuria mwena wa Subukia ri ndukimageithie muno makiria ngomageithia muno ngatho muno njira ya Kenya twa macokeria ngatho muno gutunyitirira muno itura ria Thubukia niguo na rina thayo njui ngai ka kwenda gwake niguo ni anyiteirie andu a Thubukia kunyitira aria angi asante kabisa tondu ndiona andu akure mwena wa Rwa Subukia kure mwena wa Kiborojo Nyamamithi yumiririe Kanyotu kure Mbogo-ini othe makauga mweshimwa ukinyirio hau ngwice ni marutire wira mwega
Nĩ tũrageria mũno nĩguo tondũ we nĩ kũrĩa gwitũ nema kũu nĩ mũciĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo nĩ barabara nĩguo na nĩ twĩna bara ĩtagwo D366 ĩrĩa ĩrauma Surai ũkenyitanĩre mwena wa Subukia nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa Deputy President nĩ arega kũu na akiuga ona mwena wa Subukia yanjie tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ thutha wa gũteta mũno nĩ tũhotete gũthondeka barabara ya kũharũrũka kũrĩa Mĩhang'o nĩguo Simba yule nĩ tũrathondeka na nĩ twatete gũthondeka ĩngĩ ya harĩa hegwĩtwo Kahurũko nĩguo koguo ndĩreciria no tũraruta wĩra wega thengio mũno makĩria asante sana ngiumageria mũno makĩria okay tumana mheshimiwa kuma kule mwena wa Subukia etagwo Samuel Kinothia Gacobe na nĩ mũmbunge wa kule gwitũ na twagĩkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mũtino ũrĩa wakorwo ũkĩhanĩka kule mwena wa Surai tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maingĩ megiĩ sport